Muriega ciana cia Ngai ndina gikeno murehera ndumiriri ya mwathani o haria mundu ari mahinda maya ma karandi o haria oheirwo karandi Jehova ari o hamwe nawe na ni ariukite o ta uria augite itikia mwathani no mwirigirire no mutanye mwathani agocwo ihinda riri ria kuriuka kwa mwathani tondu ni ariukite wire mwathani ni ariukite no korwo tari hakuhi na mundu ungihutia no ni wega wire we mwene ni ariukite o ta uria araugite koguo ni mundu igaga ciiraniro ciake rere tuthome kiugo kia mwathani ta uria kiandikitwo thiini wa ibuku ria Mariko 16 kamuhari ka mbere nginya ka 7 tuthome twi hamwe na tondu ndiraigua kana maratathi ni makira na ndihota guguteithia na namba cia gutara reke thome na riri thabato yathira Mariamu mu Magdali Mariamu nyina wa Jakubu na Salome makigura indo nungi wega nigetha mathie makahake mwiri wa Jesu muthenya wa mbere wa kiumia rucine tene thutha wa riũa kũratha mari njira magithie mbĩrĩra-inĩ nimoranagia atĩrĩ no gũtũgaragaririe ihiga riehere mũromo-inĩ wa mbĩrĩra na rĩrĩa matirire maitho makiona ihiga riu nirigaragaritio rikehera nigukorwo riari inene muno rĩrĩa matonyaga mbĩrĩra-inĩ thiini makiona mwanake wehumbĩte nguo njerũ ndaya aikaire thi mwena wao wa ũrĩo nao makimaka nake akimera atĩrĩ tigai kũmaka mũracaria Jesu ũrĩa wa Nazarethi ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ ni ariukite ndari haha onei haria maramũigĩte no thiei mwire arutwo wake na Petero atĩrĩ ni ekũmũtongoria gũthie Galili kũu nĩkuo makamuona o ta ũrĩa amwĩrire. Bwana asifiwe. Rekei tuhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi ndagĩka nini iria ciĩ mbere itũ ĩtĩkĩra gũtwarĩria tondu nĩtũbatarĩtio mũno nĩ kũigua mũgambo waku ũkotwarĩrie na ũtũririkanie ũhoro wa ciĩranĩro ciaku na ũrĩa we ũciĩhingagia kĩigue ihũa rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ amen. Ũhoro wa kũriũka kwa mwathani nĩ karũgendo gathiĩtwo gathabarĩ ga thikũ cigana ũna thikũ 4 irũmanĩrĩire kuma mũthenya wa kana rĩrĩa mwathani atũmire arutwo ake magĩthiĩ makĩharĩria harĩa marĩagĩra thabato ya kũrigĩrĩria na mũthenya ũcio marĩanagĩra me hamwe akĩambĩrĩria ũhoro wa gĩathĩ akĩenyũra mũgate akĩmera kei mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo ti gũtunyanwo ũrĩa ũheanĩtwo willingly na ningĩ marĩkia kũrĩa akĩmahe gĩkombe akĩmera kei mũnyue gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩhingĩtie kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩrĩa kĩhingĩtio na thakame yakwa na gĩthithi na njoya cia thakame mũgũnda-inĩ wa mĩtamaiyũ akĩkunyanĩrwo nĩ ũndũ wa kũmumunywo nĩ Judasi agĩkanwo nĩ Petero arutwo makĩũra agĩcirithio nĩ Anas agĩtwarwo gwĩ Kayapas agĩtwarwo kwĩ Pilato agĩtwarwo kwĩ Herode agĩcokio kwĩ Pilato akĩhũrwo iboko cia njaga agĩcoka agĩkuithio mũtharaba nginya akĩremwo nĩ gũkua agĩkuithio nĩ Mũafrika warĩ kuo etagwo Simon Mũkurene akĩambwo mũtĩ igũrũ Friday thaa 3 akĩambwo agĩikara mbĩtwo na thaa 9 akiuga ũhoro nĩ warĩka ũhoro nĩ wakinyanĩra ũhoro nĩ wathira ũhoro thirĩ nĩ mũrĩhe ithabu nĩ rĩahingwo gũtirĩ handũ hatigara tũtarutĩte wĩra nĩ wathira na akĩneana roho wake kwĩ Ngai agĩkua no korwo no gũkua akuire na ndariũke ona thirĩ witũ wĩ mũrĩhe tũngĩrĩ ona thĩna tondũ wa muoyo ũrĩa ũtagathira mũthenya ũcio makĩmũruta na ihenya makĩmuoha makĩmũiga mbĩrĩra ira mũthenya wa thabatũ magĩikara mena itanya mena guoya makĩũranagia ũrĩa ugire nĩ gũkũhinga na rĩrĩa moranagia ũguo rĩ atumia 3 Mariamu mu Magdali Mariamu nyina wa Jakubu ona Salome no mebangaga no tondu harĩ wĩra mambĩrĩirie Friday na matiarĩkĩtie na makiuga no mũhaka maũrĩkie mũthenya wa mbere wa kiumia na nĩguo twĩtaga Sunday kana kiumia matukũ-inĩ aya rĩu koguo rĩrĩa mũthenya wa thabato wahingire Friday Saturday hwainĩ magĩthiĩ makĩgũra indo nungi wega
nigetha mathi magaitĩrĩrie mwĩrĩ wa Mwathani mũthenya ũcio ũngĩ. Nĩmebangaga ona mendumaini ũrĩa megwĩka, ũrĩa mekũhingia wendi wao nigetha Mwathani athiĩ na mbere na kũgocwo. Ona ithuĩ twĩ mahinda-inĩ maya ma kũnyarirwo, mahinda-inĩ maya ma karandi-inĩ, mahinda maya ma kwaga wĩki, mahinda ma gũtinda mũciĩ, mũndũ akaganda, akarĩo nĩ mũtwe, akanoga, agathithina, akanyota, wĩra no kũrĩ, ona amwe no mareyũria hihi no tũkahota kumĩra mĩrango ĩno karandi gathira. Ona mahinda maya marũme gũikara mũciĩ matarĩ na ũndũ mareka, mahinda maya ma kũhingĩrĩrio gũthiĩ Nairobi, mahinda maya rĩ, no wega tũikare tũkĩbangaga, tũkĩririkanaga harĩ ũndũ twambĩrĩirie, harĩ ũndũ twarĩkanĩire na Mwathani, he kĩrĩko twarĩire. Ona mahinda maya kwĩna hatĩka no tũkũbanga ũrĩa tũgũkĩrĩkia. Na mũthenya wa Kiumia riũa rĩarĩkia kũratha marĩ njĩra, ona kwĩna nduma, atumia acio nĩ mathiaga makĩũranagia atĩrĩrĩ, nũ ũgũtũgaragĩria ihiga, tondũ rĩarĩ inene na matiarĩ na icoka, marĩ a 1GB. No na makĩũranagia ũguo, matiũranagia me mũciĩ makĩhoria ũcũrũ, matiũranagia me mũciĩ magĩthambia indo, matiũranagia me mũciĩ matĩnĩkĩte, no moranagia me njĩra-inĩ magĩthiĩ. Mahinda maya nĩ marĩa wĩtĩkio witũ ũragerio, nĩ marĩa wĩtĩkio witũ ũranyarirwo, nĩ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrutithia wĩtĩkio witũ wĩra. Tũtiraheana tondũ twĩnacio, tũraheana tondũ nĩ tũrarĩkanĩire. Tũtiragaĩra arĩa matarĩ tondũ twĩna irio nyingĩ, no tũramagaĩra tondũ noguo arĩ wega nigetha Mwathani agocwo. Wĩtĩkio wĩna ciĩko magĩthiĩ na mbere makĩũranagia rĩ, o magĩkinyũkagia, o magĩthiaga, o makĩũranagia nũ ũkũgaragaria ihiga rĩ. Mahinda-inĩ o macio mathiaga, nake Mwathani ihiga nĩ kweheria eheragia. Kĩhiko-inĩ gĩaku, mũciĩ-inĩ waku, ndũgaikare thĩ tene, ikara o gĩthiaga kwĩ Mwathani, o kĩmwĩraga Mwathani nĩ ndĩroka, kĩhiko gĩakwa kĩgacĩre, ciana cikare wega, mũgũnda ũgĩe na umithio, mahiũ matige gũkua, andũ a wĩra matuĩke ehokeku. Mwathani no ndĩroka, no ndĩroka, o tũgĩthiaga kũrĩ we, na ũtanakinya guarantee thĩna waku nĩ ũgũkorwo ninĩtwo. Toguo wiki rĩrĩa makinyire hau mũngu-inĩ, magĩtira maitho, tiga kuona thĩna, tira maitho he Mwathani, tira maitho he Jehova. Matira maitho mona nĩ kũhingũra makĩgeria kũingĩra, na makĩingĩra makĩona mwanake wĩhumbĩte nguo njerũ aikarĩte mwena wa ũrĩo. Nao makĩmaka, nake akĩmera, githĩ mũtiracaria Mwathani, githĩ mũtiracaria Jesu ũrĩa wa Nazarethi, ũrĩa ũrambirwo mũtĩ-inĩ? Nĩ ariũkĩte. Tũkĩte nĩ wega gũkũririkania o harĩa ũrĩ, Mwathani nĩ ariũkĩte. Nĩ mageririe kũhinga mũno, makĩiga ihiga inene, makĩhinga ihiga rĩu na seals, makĩiga thigari 16 nigetha mamũhingĩrĩrie ndakoime, nigetha mamũrigĩrĩrie kũriũka. No hinya wake nĩ ũkĩrĩte mahinya mothe akĩriũka. Na koguo mũrata wakwa thĩinĩ wa Mwathani, ona mageria kũhingĩrĩria kĩrathimo gĩaku, Ngai arĩ ona hinya. Mwathani nĩ ekũriũka, Mwathani nĩ egũka, Mwathani nĩ egũgũkora, Mwathani nĩ egũkũrathima o hau ũrĩ. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩgũgũkora tondũ Mwathani nĩ ariũkĩte o ta ũrĩa augĩte. Toguo wiki agĩtũmana kũrĩ arutwo arĩa angĩ o hamwe na Petero, tondũ Petero nĩ eheranĩtie kũrĩo nĩ ũndũ wa gũkana Mwathani, akaigua ruo ngoro na akeeherania. Nĩ wega ngwĩre mũrata wakwa thĩinĩ wa Mwathani, o harĩa ũrĩ, o hau ũikarĩte, Mwathani atũmanĩte kũrĩ we na kũrĩ arĩa angĩ, na nĩ ariũkĩte o ta ũrĩa augĩte. Reke tũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi, ũrorathima mũthikĩrĩria, ũrorathima ndungata ici ciaku, ũromakinyĩria wega na ũtugi waku, ũromarathima na ũmeke wega. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe, ũrotũma wĩtĩkio wao ũgĩe na ciĩko, wĩtĩkio wĩna umithio, wĩtĩkio wĩna maciaro, wĩtĩkio wa kũmahoreria. Guo ihoya rĩrĩ tũgũkũhoya na wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Kristo Jesu ũcio arĩ we Mwathani ona ningĩ mũhonokia witũ. Amen. Nĩ wega ũikare ũkĩmenyaga nĩ ariũkĩte na nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake. Na rĩu no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene hinya wothe arotũra mũgitĩire na mũmenyereire. Ngai ũcio mwene tha iria nyingĩ arotũra twaranĩte hamwe na inyuĩ na mũgitĩire
na mwirigire na rũirigo rũrĩa rũtangĩtonywo nĩ ũrĩa mũru mũcukani. Ngai ũcio mwene irathimo ciothe arotũra amũrathimĩte, ningĩ Ngai ũcio mwene hinya wothe aromũtirĩra gĩthithi gĩake na amũkinyagĩrie wega wake. Ngai ũcio mwene irathimo ciothe rĩ arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre nĩgetha atũme mũgĩage na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩgereka ũrĩa ũtariĩ ũrogũtũra wĩikarĩtie ngoro cianyu mũkiumagara na mũgĩcoka, ũrotũra wĩikarĩtie ngoro cianyu na thayũ ona mũhoreire kwanyu mĩciĩ. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu na arĩa mwendanĩte nao kumanagia na rĩu ningĩ nginya tene ona tene. Amen, amen, amen. Mwathani amũrathime na amũmenyerere tondũ nĩahingagia ciĩranĩro ciake. Amen.